Nĩ aikari a matũra ma Togonya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa meyumĩrĩtie gwĩthondekera barabara yao na ĩrĩa ĩnyitithanagia matũra ma Togonya na Piaĩ. Na kuona atĩ barabara ĩno ĩkoretwo ĩthũkĩte mũno makĩria rũĩ-inĩ rwa Kiĩ, aikari aya maugĩte atĩ ciigana na kũrĩa moete makinya ma gwĩthondekera barabara ĩno. Aikari aya maugĩte atĩ kuona atĩ barabara ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ya ũteithio mũnene kũrĩ o, moete makinya ma gwĩthondekera kuona atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩmatirikĩte. Ndaraca ĩno tuonete mathĩna maingĩ mũno. Turaugaga tuthondekerwo o muthenya na riu ndaraca iracokire kuthi gwita mundu irathi mai marakua mundu. Maugĩte atĩ igeria rĩa gũkinyĩra ofici ciao cia thirikari makĩria wadi-inĩ ya Mũrindũko ĩkoretwo ĩtagũciara matunda na nĩkĩo matacũkĩtie makinya ma gwĩthondekera barabara ĩno na ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra kwa ihinda. Oho maugĩte atĩ kumĩria magetha mao ũkoretwo arĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩkĩo maugĩte atĩ ciigana na kwanjia waki ũyũ. Turathiũrũrũka more than 10 kilometers tukietha njĩra iria tũngĩ access nĩ gatucoke Ndifathers then tuthiũrũrũke rĩngĩ tũkĩamba. So nĩ thabarĩ nene na njĩra iria ingĩkĩka gwa kinya bau nĩ gũtiga ngari citũ aba tuketha tũmĩkuruto twa kũringa magũrũ nĩgetha tũbote ku access biacara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Togonya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.